yanano magiruga iruga mabigose magikara de kuria na kujua magisoka mayukira kuina asio matiake nire Jehova matetire masokio Misiri na magithara nyama kiuragwo iri mirongo iri na ithatu. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhigia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai kuhunjia Theophilus TV Murata wa Ngai. Charity Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na Ngai arathime andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai amũrathime. Ngetwo Bishop John Githire na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Theophilus Media Limited. Wabici-inĩ citũ kũu nĩkuo ndĩramemerekeria ndĩ mwena wa Ruiru itũra rĩa Membre. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ngagũtĩĩa mũno na ngakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhoti na nĩwe mwene hinya. Thakame yaku gũtirĩ mehia tigagia ĩthambagia na ĩgatheria. Ndaria kĩrathimo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa angĩ othe marathikĩrĩria marĩ mũhuro ũyũ wa riũa, mabũrũri matiganĩte ona matũũra matiganĩte. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ wa mwanya ũyũ tũhetwo na ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Jambo Radio. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe matũhete mwanya ũyũ na ngetĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkena na kumbũra
na tene matukenetie na nĩ makenetie ngoro citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, na arĩa othe marathikĩrĩria marĩ o harĩa marĩ. Jehova marathime, wega waku reke ũtũigane kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩrahunjia ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtherie no kĩamũre. Arĩa ndĩrarĩria kiugo gĩaku Mwathani, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ njũĩ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Theria rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa Mwathani, njarie mũgambo waku ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. We karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngĩkwĩra Ngai nĩ akwendete, na ngĩkwĩra Ngai nĩ akũririkanĩte, na Ngai nĩ akũhotanĩire mũno makĩria. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere, 2 Peter chapter 2 verse 4. Petero wa mbere kana Peter 2 wa kerĩ, 2 Peter chapter 2 verse 4. Petero wa kerĩ 2 kwambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ kainya. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa 2 Peter chapter 2 verse 4. Arĩa tũrathoma Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwarĩria na ũrĩa gĩgũtwĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Ngai amũrathime andũ a Jambo Radio arĩa mũtũthikagĩrĩria, arĩa mũtũhete kanya gaka. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Inyuothe mũrutaga wĩra kũu mũrĩ arathime, na mũrĩ ririkane nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe mahusikaga ona gũkorwo makĩhunjia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndĩraingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ kainya no thikĩrĩrie ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga. Nĩ ũndũ rĩ, kuona Ngai ndacaĩire araika rĩrĩa mahĩtirie, no gũikia amaikirie jehanamu thĩinĩ, akĩmohithia marima-inĩ ma nduma marangagĩrwo mũira wa magatuĩrwo cira rĩ. Mwathani arogocwo. Ningĩ kuona ndacaĩire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ gũkũ thĩ tene, tiga kũhonokia ahonokirie Nuhu, ũrĩa warĩ mũhunjia wa ũhoro wa ũthingu, ona andũ angĩ mũgwanja hamwe nake, hĩndĩ ĩrĩa arehithĩirie kĩrĩndĩ kĩu gĩtetigagĩra Ngai kĩguũ kĩnene rĩ. Nĩ ũhoro ũraheo nĩ Petero. Na ningĩ kuona atĩ nĩ atũmire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Na ningĩ kuona atĩ nĩ atũmire matũũra ma Sodom na Gomora macinwo magĩtuĩka o mũhu, agĩkĩmatuĩra cira atĩ manangwo biũ, nĩguo ituĩro rĩu rĩao rĩtuĩke rĩa gũkania andũ arĩa mangĩikaraga matetigĩrĩte Ngai thutha ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twathoma raini 3 thĩinĩ wa 2 Peter chapter 2 verse 4, 5, 6. Na nĩ kũririkanio tũraririkanio, tũkerwo kuona atĩ Ngai ũrĩa twaragio ũhoro wake ndacaĩire araika arĩa moimire ndamathia thutha. Ngai ũyũ ndacaĩire araika arĩa moimire Saitani thutha. Ngai ũyũ ndacaĩire araika arĩa moimire mũcukani thutha. Nĩ kũmaharũrũkia amaharũrũkirie, akĩmohithia marima-inĩ ma nduma, akĩmaikia jehanamu thĩinĩ, nĩguo kiugo kĩroiga, akĩmohithia kũu, na akiuga marangagĩrwo mũira wa magatuĩrwo cira. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wake. Ngai ũtacaĩire araika matũranagia nake, Ngai ũtacaĩire Saitani ona atũraga kũrĩa matu-inĩ, Ngai ũtacaĩire araika ndaimono, othe nĩ kũmaharũrũkia amaharũrũkirie,
na kiuga maikare jehanamu thĩinĩ maandĩko maroiga akĩmohithia marima-inĩ ma nduma. Acio nĩ araika arĩa makararirie Ngai magĩtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩra Saitani, magĩtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩra ndaimono, magĩtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩra ndamathia, owe ũrĩa wĩtĩtwo mũcukani thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ningĩ ndacaire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ gũkũ thĩ tene, kĩrĩa kĩaragĩrio nĩ Nuhu, mũndũ ũrĩa wĩragwo nĩ Bibilia arĩ mũthingu, mũndũ ũrĩa tũthomaga rũgano rwake tũkerwo arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Makĩrwo make thabina makĩrega, kĩrĩndĩ gĩkĩgeria kwarĩrio nĩ Nuhu, gĩkiuga irĩma nĩ nene nĩ tũkahaica twĩhonokie, mĩtĩ ĩno nĩ mĩraihu nĩ tũkahaica twĩhonokie. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona nyũmba iria makĩte cia ngoroba no marigagwo mbura ĩkũmakinyĩra atĩa mekũrĩa ngoroba igũrũ. No mbura yoira, ririkana Nuhu mahonokire marĩ andũ anyinyi tondũ warĩ uge wa Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ndĩrakũhe ũhoro wake, na no ũririkanĩtio ũndũ ũngĩ kamũra-inĩ ka 7 thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Petero wa 2 thĩinĩ wa mũrango wa 2 laini ya 4 na ya 5 na ya 6. No ũririkanĩtio ũndũ ũngĩ, ũkaririkanio ũhoro wa matũũra ma Sodom na Gomora ũrĩa mang'aũranirio na ũrĩa maninirwo nĩ tondũ wa kwaganĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwaga nginya thoni kũrĩ araika arĩa matũmĩtwo kũrĩ mũndũ ũyũ wetagwo Loti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũririkania Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩwe ũyũ, ũririkanĩtio ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Petero atĩ nĩ Ngai ũninanaga. Waikara waganu-inĩ Ngai ũyũ nĩ aninanaga, waikara mehia-inĩ Ngai ũyũ nĩ aninanaga. We mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ ndwendaga kũigua ũhoro wa mũthiro, ndwendaga kũigua ũhoro wa Ngai kwananga thĩ, ndwendaga kũigua ũhoro wa Ngai kũnina thĩ, no nĩ ngũkũririkania ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũninaga andũ, Ngai wohire Saitani na akĩmũikia jehanamu, na akĩmũikithia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩrĩa rĩarĩtio ũhoro warĩo nĩ kũguũrĩrio. No ũmũthĩ ibuku rĩa Petero rĩraria ũhoro wa jehanamu thĩinĩ, akĩohithia ndaimono marima-inĩ ma nduma. Ngai ũcio nĩwe mũrakaru nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũgarũra wĩra wake, nĩ tondũ wa gũcenjia mĩĩkĩre itũ ya maũndũ. Wakorwo wĩ mũndũrũme tuĩka mũndũrũmeki, wakorwo wĩ mũtumia tuĩka mũtumia ngatha, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkorwo rĩrĩagĩrĩru igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Ngai ũyũ waririkanio nowe warĩ kuo hĩndĩ ya Sodom na Gomora, rĩrĩa arũme mahikirie arũme arĩa angĩ, rĩrĩa magĩire mũciĩ wa Loti gĩtĩo, makĩagĩra mũciĩ ũcio thoni, gwacera araika arĩa matwarĩte ndũmĩrĩri. Arũme a itũũra rĩu makĩũngana, makiuga nĩ tuonire arũme makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Loti, moimie na gũkũ nja nĩgetha tũmeke ũru. No Loti akiuga, ririkanai ndĩ na airĩtu, nĩ kaba ndĩmũnengere o gũkĩra ndĩmũnengere andũ aya Ngai mũmehie. Agĩtetera kĩgongona kĩa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrabatarania we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, ũtetere kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kũrabatarania we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, ũtetere kĩgongona kĩa Ngai. Nuhu akĩarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, agĩaka thabina na arĩa maiguire magĩtonya thĩinĩ wa thabina. Kiugo kĩa Ngai rekei tũgĩtetere ariũ na arĩ ithe witũ, twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, na twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Maandĩko makoiga Ngai ndacairie araika rĩrĩa mahĩtirie. Ithuĩ na ithuĩ ririkanai twĩ wĩra wa moko ma Ngai. Rekei tume waganu-inĩ na tume mehia-inĩ, twĩre Ngai atũririkane na atũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩyo ĩratũthambirie na ĩratũtheria, na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra, ĩtũthambie na ĩtũtherie nĩgetha twagĩrĩre na tũkinyanĩre wega-inĩ wa Ngai.
Lirikana Nuhu nĩ ahunjĩtie na nĩ ahunjirie ũhoro wa ũthingu na gwĩtigĩra Ngai, no gũtirĩ kĩrĩndĩ kĩaiguire. Marĩ na ciĩgwatio ta iria wĩ nacio, marĩ na maono ta marĩa wĩ namo, ona marĩ ona ũũgĩ ta ũrĩa wĩ naguo, no nao maheanaga itũmi cia irĩma atĩ nĩ ndaihu mũno mbura ndĩngĩkinya kũu, no maheanaga itũmi cia mĩtĩ mĩraihu na nyũmba ndaihu, o ta ũrĩa ũrona gũka kwa Mwathani Jesũ ũmũthĩ ta gũtakuhĩrĩirie. No ngwenda gũkwĩra nĩ gũkuhĩrĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Itũmi iria ciaheanagwo nĩ arũme a itũũra rĩrĩa rĩa Sodomu na Gomora, itũmi iria ciaheanagwo ciarĩ o itũmi cia mawaganu. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ tiga kũiganĩra maũndũ-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, iganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũiganĩra waganu-inĩ, tiga kũiganĩra mehia-inĩ, tiga kũiganĩra maũndũ-inĩ ma gũthira, tiga kũiganĩra ũmaraya-inĩ, tiga kũiganĩra maũndũ-inĩ marĩa megũtũma ũikio jehanamu. Ngai ũyũ nĩwe waharũrũkirie araika kũgerera moko-inĩ ma mũraika wetagwo Mikaeli, na araika arĩa moimĩte Mikaeli thutha makĩharũrũkia ndaimono kũrĩa jehanamu, makĩharũrũkia Saitani na andũ arĩa mamumĩte thutha jehanamu marima-inĩ maya twĩrwo manduma, na mamũharũrũkia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga magĩtuĩrwo na makĩrwo nĩ mekuohorwo ihinda rĩa kinya, mũira wa matuĩrwo cira, nĩ tondũ cira wa Saitani nĩ mũtue. Menya we waku nĩguo tatuĩtwo, menya we mũthuri ũyũ cira waku ndũtuĩtwo, menya we mũtumia ũyũ cira waku ndũtuĩtwo, menya we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi cira waku ndũtuĩtwo. No Saitani cira wake nĩ mũtue, nĩ jehanamu tene na tene, nĩ marima-inĩ ma nduma tene na tene. Ũguo ithuĩ tũrĩ ũthamaki wa Ngai na tũrĩ a ũthamaki wa gũtũũra, tondũ thũ itũ mũcukanio nĩ tuĩrĩirwo cira, no we ndũrĩ ũratuĩrĩrwo cira, nĩ tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩmenya, na nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Nĩ atũmire matũũra ma Sodomu na Gomora macinwo. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Nĩ atũmire andũ a hĩndĩ ya Nuhu mang'aũranio na maninwo nĩ maĩ. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩwe waharũrũkirie araika akĩmaikia jehanamu hamwe na ithe wao mũcukani. Igũrũ rĩothe rĩgĩcaya, igĩcaĩra thĩ ũrĩa yatariĩ, na ũrĩa ĩhana nĩ tondũ wa kũrekerio ndamathia, na ũrĩa yatariĩ nĩ tondũ wa kũrekerio mũcukani. No gũkĩrekererio hinya wa gatũrũme na gũkĩrekererio hinya wa Jesũ Kristo, harĩa tũteng'eraga tũgetana tũkaiguo thakame-inĩ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũyũ arokũririkana we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ. Ngai ũyũ arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na akũhotanĩre. Ngai ũyũ areka maũndũ mega igũrũ rĩa ũtũũro waku. No ririkane Ngai ũyũ nĩwe ũcinanaga, Ngai ũyũ nĩwe ũninanaga, Ngai ũyũ nĩwe ũninaga mehia na akanina waganu ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo mũhuro wa riũa. Waganu wa gũita thakame nĩ ũkĩrĩte njano, waganu wa kũũragana nĩ ũkĩrĩte njano, waganu wa ũmaraya nĩ ũkĩrĩte njano, mawaganu mohoi wa mĩhianano nĩ makĩrĩte njano. Na wĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, no nĩ ũrona to gũtũũra thĩ. Ririkana mwene we ũrĩa watũmire ũciarwo, ũrĩa wagũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana nĩ airĩtio ngoro nĩ mawaganu maku. Tũririkane nĩ airĩtio ngoro nĩ mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, ona ningĩ kuona atĩ nĩ ahonokirie Loti, mũndũ ũrĩa mũthingu, waiguithĩtio kĩeha nĩ mĩtugo ya ũrathoni ya andũ acio aganu-rĩ, nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũcio mũthingu aikaranĩtie nao, ngoro yake thingu nĩ aiguithagio ruo mũthenya o mũthenya nĩ kuonaga na kũiguaga maũndũ matarĩ ngererero. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ Loti nĩ aiguaga ruo, Loti nĩ aiguaga thĩna nĩ tondũ wa kũiguaga maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũiguĩte mũtumia ũyũ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wonete mũtumia ũyũ, mũthuri, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũiguĩte, na mangĩ nĩ maũndũ me magigi, na mangĩ nĩ maũndũ matarĩ magĩrĩru.
nĩ maũndũ matarĩ ngerero nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maũndũ matagĩrĩirio na kwarĩrio metha-inĩ nĩ tũmaiguĩte na nĩ tũmonete. Nĩ tuonete ikuũ cia andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Nĩ tuonete andũ magĩthikũrio bũrũri-inĩ ũyũ na mabũrũri marĩa matiganĩte. No nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, magongona ma ũhoi wa mĩhianano Ngai nĩ ekũmakinyia mũthia, nĩ tondũ nĩ ekwĩrutĩra wĩra. Magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme Ngai nĩ egũcikinyia mũthia, nĩ tondũ Ngai nĩ ekwĩrutĩra wĩra. Ũhoi wa mĩhianano na kũnyarara kiugo kĩa Ngai, Ngai ũyũ nĩ ekũũkinyia mũthia, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũgĩra kanitha wake. Maũndũ marĩ magigi nĩ ũiguĩte, maũndũ ma wagathoni nĩ ũmaiguĩte, ona nĩ ũmonete na maitho maku. Nĩ ihinda rĩa kuma wĩthare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩkũnũhwo. Nĩ tũmenyerete ihunjio hũthũ cia kwĩragwo tũhorere, rũciũ nĩ mũthenya wa gĩathĩ, no tũtirarĩria ũhoro wa mawaganu marĩa marakarĩtie Ngai. Menya indo icio tunyanĩte, icio itũmĩte ũgacĩre na ũtonge, no icio ũcio nĩguo ũrakarĩtie Ngai. Menya ũmaraya ũcio ũhũraga wa hingo cia arũme kwa arũme na watumia na arũme nĩguo ũrakarĩtie Ngai. Menya ũhoi ũcio wa mĩhianano, ũcio ĩyo mĩhianano ũigĩte gwaku nyũmba, ĩngĩ ũkamĩiga nyũmba-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ, ona ĩngĩ ĩyo ũigĩte bedroom, na ĩngĩ ĩyo ũigĩte ceiling. Maũndũ macio nĩmo marakarĩtie Ngai, na nĩmo ndĩrenda gũka gũkũririkania ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio atĩ Ngai nĩ mũrakaru nĩwe. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai ariũ na arĩa ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Jehova ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũrĩrai marakara ma Ngai. Mũrona thĩ ta gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, mũrona ta gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno, mũrona ta kũhoreire gũtihoreire, no mwene wĩra mũmenye wĩra-inĩ, na Ngai ũyũ nĩ egũkũhonokia. Wetĩkĩra kuma waganu-inĩ ũcio, Ngai nĩ egũgũthara na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, ona marĩa marĩ magigi na makanyararaga wathani o wothe, andũ acio ndũrĩka na eyathi matirĩ rũbutu, makĩruma anene arĩa marĩ na riri. Mwathani arogocwo. Andũ aya aganu, andũ aya atũrĩku, maandĩko maroiga matirĩ rũbutu, maandĩko maroiga matirĩ rũkobe, maandĩko maroiga matirĩ na thĩna, kũruma andũ arĩa marĩ na riri, kũhagũra andũ arĩa marĩ na hinya. Andũ aya matirĩ na thithi, tondũ nĩ andũ eyathi, nĩ marĩ na hinya wa thĩ, nĩ marĩ na ũhoti wa thĩ. No ririkana thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, ririkana thĩ ĩno nĩ ĩrĩthira, no ririkane o nawe ndwĩtũũra nĩ ũgũkua na ũkome kaburi-inĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũremwo nĩ kwĩgarũra. Gũtiramakania wĩna igweta rĩa mũthemba ũrĩkũ, gũtiramakania wĩna hinya wa mũthemba ũrĩkũ, gũtiramakania ũthomete nginya kũ, gũtiramakania ũtonga waku ũkinyĩte kũ. No rĩrĩ, wĩyathi ũcio wĩnaguo wa waganu ũkinyie mũthia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ Sodom na Gomora yang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu wa ihingo cia arũme kwa arũme, Nuhu mũndũ mũthingu wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩarĩria andũ makĩaga kũmũigua, na baconi ya hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩtheko. Magĩthekerera Nuhu, makĩorota Nuhu, magĩka maũndũ me magigi nginya thabina-inĩ. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ihinda rĩtiagire gũkinya. Menya ihinda nĩ rĩgũkinya, menya ihinda, mathaa nĩ megũkinya, mũthenya nĩ ũgũkia ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũhane ta thakame. Kĩũria gĩakwa nĩ kana nĩ ũgũkorwo wĩiguithanĩtie na Ngai. Uma wĩthare, mbeca itingĩkũhonokia, ũtonga ndũngĩkũhonokia, maũndũ mothe matingĩkũhonokia, no gĩkĩ kiugo nokĩo kĩngĩkũhonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehanamu Ngai ndacaĩire ndaimono, agĩcikia kuo, agĩikia mũcukani kuo, agĩikia ndamathia kuo, agĩikia Saitani kuo, ona araika arĩa othe mamumaga thutha magĩikio Jehanamu, na makĩhingĩrĩrio irima-inĩ rĩu rĩa nduma. Na mahingĩrĩrio irima-inĩ rĩu rĩa nduma, magĩtuĩrwo cira, makĩrwo meterere o nginya rĩrĩa marĩthiĩ matuĩrwo cira
ihinda rĩa kũgĩra kanitha rĩa kinya. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Mwathani, nĩ ihinda rĩa kwĩhotha harĩ Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha ndĩkie nako, nĩgetha wĩmenye harĩa ũrĩ. Thĩinĩ wa 2 Peter chapter 2 verse 12, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no andũ acio rĩ mahanaine na nyamũ itarĩ na meciria, iria iciaragwo ikĩrĩ o nyamũ cia kũgwatio na kũninwo. Nĩ marumanaga ũhoro-inĩ wa mohoro marĩa matoĩ, no nĩ kũninwo makaninwo kũna nĩ ũndũ wa ũguo mathũkĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Reke njokere raini ya 12. Andũ acio rĩ mahanaine na nyamũ itarĩ na meciria, iria iciaragwo ikĩrĩ o nyamũ cia kũgwatio na kũninwo. Nĩ marumanaga ũhoro-inĩ wa mohoro marĩa matoĩ, na nĩ kũninwo makaninwo kũna nĩ ũndũ wa ũguo mathũkĩte. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Nĩ wega ũmenye we wĩ mũndũ, na we nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na thakame ya Jesũ witũ nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Tiga gũtaranĩrio na nyamũ ici itarĩ na meciria, iria iciaragwo ikĩrĩ o nyamũ. We waciarirwo ũrĩ o mũndũ, we wombĩtwo ũrĩ o mũndũ. Tuĩka wa gũkenia Ngai, tuĩka wa gũkenia mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũkenia Jehova Jireh, no tuĩke wa kwaga kuna maathani ma Ngai na ume waganu-inĩ ũyũ, tondũ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha nĩ ũgũikio jehanamu. Nĩ wega wĩrire mũthuri ũyũ, nĩ wega wĩrire mũtumia ũyũ, nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, no menye ihinda rĩho rĩa Ngai gũkuohora kũrĩa guothe wohetwo. Ihinda rĩa Ngai rĩho rĩa gũkuohora ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ihinda rĩa Ngai rĩho rĩa gũkuohora ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Ihinda rĩa Ngai rĩho rĩa gũkuohora ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũrĩa ũtarĩ werwo nĩ ũru wĩkaga. Ihinda rĩa Ngai rĩho ũtige kwĩhoka mahĩndĩ macio ma ngũrwe, ũtige kwĩhoka maguta macio ma ngũrwe. Ihinda rĩa Ngai rĩho ũtige kwĩhoka mĩhianano o yothe, wĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndoimbũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigũtũũra kĩoho-inĩ kĩa mawaganu, no nĩ ndatua matua mega, ndoiga Jesũ nĩ Mwathani, ndoiga Jesũ nĩ Mũthamaki. Nĩ ngũmumbũra gũkũ thĩ, nake akanyumbũra igũrũ. Ngai ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Aya metĩkĩra kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Aya metĩkĩra kuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Aya metĩkĩra kuma ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Aya metĩkĩra kuma ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Aya metĩkĩra kwaga kũigua uge waku, moiga nĩ mekũigua na mawathĩkĩre. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ngehera mawĩhia na mawaganu mao, na ngĩkwĩra ũmaririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũnengerane mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ ma Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gatarũ gaka tũhetwo. Waingĩra gatarũ-inĩ ga Simeon Peter, Ngai wakwa Mwathani wakwa matiagwatĩtie kĩndũ ũtukũ mũgima. No waingĩra thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gake, Ngai wakwa hinya wa kũgwatia thamaki ũkĩonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya, no gatwĩtĩkĩrie tũtonye gatarũ-inĩ ka Jambo Radio, twarie mũgambo waku. Wĩgocithie na rĩndiũ ĩno nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na aruti wĩra akuo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na arĩa twetĩkĩrĩkire moko-inĩ mao, hatarĩ no hinga na hatarĩ na njinga kana njiriri, magĩtĩkĩra tũtonye gatarũ-inĩ gaka twaragie mũgambo waku.
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, marathime no maririkane ono matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Mũthamaki wĩohonanagia, we wĩkĩraga arĩa hinyaru hinya, ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ marwarĩte, arĩa mareigua na arĩa matareigua, arĩa me macini-inĩ na arĩa matarĩ macini-inĩ, arĩa macurĩtio mĩĩrĩ yao na mahĩndĩ mao, Mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa arĩ iherithia, Mwathani ndahera mawĩhia na mawaganu mao, Ngai maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mĩciĩ, Mwathani maririkane, ũmahotanĩre no mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, ngetĩkia wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũrathimanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu marutaga, ndamahitha moko-inĩ maku. Theria moko ma andũ aya nĩgetha matigatuĩke moko ma kũhurunja, no matuĩke moko tu o ma gũcokanĩrĩria. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, maikaragie no mamenyagĩrĩre, no marangagĩre mũthenya na ũtukũ. Ndametĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oho nĩ ngũhoya arĩa matarĩ na mawĩra, mahe mawĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahe mawĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩama no tuĩke provider igũrũ rĩa andũ aya matarĩ na mawĩra. Wĩo provider rĩrĩa andũ mararuta wĩra na rĩrĩa me biacara-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona rĩrĩa matarĩ mawĩra no ũprovidaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtuĩke wa gũtwamũkĩria twakaya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Jambo Radio Network marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩnyenda no ũkonyona YouTube-inĩ, ũngĩnyenda no ũkonyona Facebook-inĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Madam Charity, Ngai akũrathime na akũririkane na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩria hamwe na nyũmba yaku. God bless you. Amen. Thank you so much, Bishop. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, tũgeithĩrie kanitha no tũgeithĩrie Reverend Rachel. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.